Utugi wa Ngai utuigane wega wakwa nduigaine gutuma honoke kumanaga na corona eno. No, the grace of God ne kundeithia kurugama. The grace of God ne randeithia rucio kuona rucio na mundu riu tiga gukira reka inde mwire ningwenda kumuhe kaundu kamwe no thikiririe wega we uranji ndorera. Thina uyu wa COVID ndukone we totari ati tondu nduri murwaru na gwaku kwina irio fridge ihoire indo wina mbeca bengi ndukone kai COVID itangigukinyira na njira imwe kana iri ingi. Thikiriria haha ngukuhe karugano kakuhe. Mutumia omwe ri ni anoticiria gwake ri kwina mbia iramugia nari na mucii munene kwari na indo nyingi ni ari mugitonga kinene ni oikaine na agithia kigura mutego wa mbia nigetha wone atiriri COVID yaga guku affect na njira eno ni guku affect na njira ingi. Na ndaigua kwaria kigo giki tondu andu ni marakira ukona we tondu ndukoretwo ni thina ri haikuhusu ukona we undu ucio haikuhusu tondu nduri murwaru. Thikiriria ngwire mutumia ogora mutego wa mbia ri agithinga na njia kiuiga ni agora mutego wa mbia ni athia uiga. Then what happens? Mbia ri yathie yakora mutego yamenya mutego uyu ni njigeirwo ndirenda kuragwo yathie yakora mburi yakora nguku yamira atiriri nguku woi guku ri kwi mutego ndona wa mbia nduke mutego uyu wiki atia undegurire gicogo ri kioria mbia atiriri iwe mbia mutego waku ri wa mbia ri na niĩ rĩ cirokanĩra ha. Mbia rĩ yatigana na ngũkũ rĩona ũcio ti thĩna wayo. Mbia nayo yateng'era yathie yakora mbũri yamĩra mbũri mũthethenge rĩu rĩ ti kwega tondu kũrĩa garage kwĩ mũtego wa mbũri nayo yoiga taguo yoiga niĩ rĩ mutego wa mbia rĩ na niĩ ndĩ mbũri no wakiona niĩ rĩu ndĩkĩrĩ niĩ tũrokanĩra hana mutego waku wa mbia. Mbũri nayo yaigi no horo ũrĩkũ. Mbia yateng'era yakora ngũrwe nayo yaiga taguo. Mbia yateng'era yera ndegwa yarĩ kũu nayo yaiga taguo. Ũtukũ rĩ mutumia uri akigua mutego he kindu wanyita na akimenya mbia ni yanyitwo agithie korora no kwa mutino muru mutego uri wa mbia wanyitite nyoka, a very poisonous snake. Na nie ndiendete nyoka nditigirite nyoka. Mutumia atekomenya ni nyoka nyititwo ri ne nyititwo gitongo eri na ni ndakariu ikimuruma ha ene mwaigua thina na mbia no iroiga. Mutumia akirwara akaigwa mucie kwa bahati mbaya ri agikua agani mati akianjia guka tondu mucie ura na mucie munene mundu wa Ngai. COVID ndukoneta itarako affect in one way or another. It is affecting us directly or indirectly. Hani haria mundu tugubatara mundu ahoe uturie maruwe gwaku wite Ngai wira mwathani utugi waku riu niguo turenda. We need your grace, we need your grace. Tondu uria Ngai atuigite thi no ni turabatara mundu ni ndiragubatara ni urabatara. Muthenya wa mbere ri gugiuka ageni atatu ugituika riu ageni amaimete kuraihu riu matie soko uguo mathinjirwo nguku. Thina urari wa mbia ri nguku ikirio. Muthenya wa keri ri ageni maingi ha makinya 10 mburi rio. Muthenya wa gatatu ageni maingi ha ngurwe rio. Muthenya wa mathiko ri guguthia atia no ndegwereirwo. Thina uma muhuthu reke ngwire rugano rungi ruthikiriria kaundu kaima kanini ka mbia yageria gutangatha kuhoya uteithio. Ai nyamu iringi cia thondeka ri gutire ithuĩ thina ũcio ti thina witũ. Rĩu thikĩrĩria reke ngwĩre mũndũ wa Ngai we ũranji ndorera. Thina wa COVID ti wakwa na ti waku
ne wito ithuothe ta bururi okoro we no hote guthio he mundu mask muhe wahota kuma mundu mask athi anyite murimu akurehere haha ne haithue gwicirania mundu na uria ungi na makiria andu a Ngai tondu riu haha hatiri uhoro wa kana kithiothe turi a Ngai uria ohana cirano wa Ngai turia maru ajia gwita mwathani atuteithie king'oki giki githenge tondu bururi utarahoyo Ngai ni atite mahoya ma corporate na nikio ngithoma Matthew 18:18 hari ari kana thatu mari Ngai witu ni igua mahoya ma andu acio riu gutiri undu ngeithio tutigeirio tiga gwita Ngai ahoi Ngai turiku turire Ngai na kigi haha hatiri uhoro wa kuga atia ni kuma naciarirwo ndire ndona kanitha uhingitwo na ndirambite kwirorera uhoro uyu kwirorera no mothe neguo ndaria no ria ngwenda kuga ni ati utugi wa Ngai utuigane na makiria riu twarahuke tuhoe we utandikagira andu message we utahoyagira andu utahuragira andu thimu kumenya uria mahana kuma umuthi wathi WhatsApp tiga gwenda gutinda group ine itari na kiene andikira andu morie uria mahana hura mucie uria muciari uria hana geria kwariria andu eri atatu morie kana mari okuo angikorwo kwi mundu uragerera moritu ni uramenya arari wira na wira ni urathirire muhurire thimu mutumire igana riu agurire ciana mutu riu gutire kondo mundu arathie gutinda nyumba na riu ucoke umenya watinda nyumba mundu urathie ukagia marakara utaramenya maraimako no ni tondu wa gutinda andu hamwe tondu uguo tiguo tumbitwo we are social beings no uhoro ni atiriri party ri ugo prere nigetha tuhote gutoria kiundu gikiri tondu gitiratorio na ndawa tu ni turenda mental support, social support, psychological support, ni turenda economic support, ni turenda kunyitanirira tunyitane moko guo uria twinyitaga moko tukaina twi hamwe tukaina wakaratha tunyitanite riu tunyitane nigetha tuhote gutoria king'oki giki na no nginya tukorwo twi real na tukorwo twi realistic hatire njira ingi ni tunyitanirire thirikari tunyitanirire mundu na uria ungi na reke ngwire thikiriirie rwimbo rwa country music yumuthi igiukai na muini wa rwimbo rwe kugaga atiriri kiria kiroragwo muno ri riria mundu ahuruka ri ni kiria tiga ti kiria kuwa na gutire kindu ungikuwa ungiuma thino no twende kumenya watiga ki igima thino muthiri no ndige mugambo uyu wakwa muraigua ukiumireria andu a Ngai no nyende wiyurie we ngima thino ngitiga ki na riu umenya ngwenda unjira ni ki precious riu tha ici ni ki urona precious ndironire nguku iria andu metiaga ati ni ndirarire nguku irendio iraheanwo na guku na 200 nguku ri gutie mundu tangiria nguku na tene waigua kuria nguku ni undu munene muno cuthiriria maundu uria mahana ngari ona wene hana atia ni kwingi gutwara tiga riu ururumirie uthie haria thirikari ikwirite ndugakire haha ri niki ungitiga koguo no nginya turore muno uyu ni thina witu ithuothe na no nginya tuhoe atungatiri ndamuthaitha hoyai tuhurire thimu turie uria tuhana twandikire message kiugo kia Ngai andika message kiugo kia Ngai uguo gavasi utumire mundu